na nĩariũkire na akiuma mbĩrĩra yake, na nĩariũkire akiuma kwa ngoma, na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ. Nĩ Jesũ Kristo nĩ mwathani witũ. Mũrĩega, nĩ rũcinĩ rwega rwa kiumia rũrĩa tũcemanĩtie nĩgetha tũke tũririkane ũhoro wa ĩrĩa twĩtaga Easter Sunday, kana mũthenya ũrĩa ũrĩ wa gũkorwo Jesũ nĩ ariũkire. Mũthenya ũyũ tũkĩrora thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, kana ibuku rĩa twĩtaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, mabuku marĩa twĩtaga ma injiri, nĩ mandĩkĩte ũhoro wa Jesũ na kũriũka gwake. Na tũkĩrora mũno thĩinĩ wa Johana, tũkĩrora thĩinĩ wa Johana 19, tũrore mũhari ũcio harĩa wandĩkĩtwo Johana 19, na tũkĩrora thĩinĩ wa mũhari wa 30, niho tũranyitithania rũgano rwitũ rwa ũmũthĩ rwa ũhoro ũcio wa kũriũka kwa Jesũ. Na tũkona atĩ Jesũ we mwenyewe nĩ augire atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ wathira, na andũ magĩciria ũhoro wa kuga atĩ nĩ wathira, ũhoro wa Jesũ nĩ wathira. No ũguo tiguo kwarĩ. Kuma hau nĩguo tũkuona thĩinĩ wa maandĩko mau nĩ augĩte atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no Friday, no wa gatano, kiumia nĩ kĩroka. Na kiumia rĩu nĩ gĩkinyĩte kĩrĩa gĩa kuga atĩrĩrĩ, ũrĩa twarĩ na kĩeha Friday rĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno, Jesũ nĩ ariũkĩte. Na thĩinĩ wa Mathayo rĩ, nĩ tũrona rĩ, Jesũ arĩkia gwĩkĩrwo kaburi-inĩ mũthenya wa kiumia nĩguo Jesũ ariũkire. Na Jesũ akĩriũka rĩ, atumia mwĩtwo Mary Magdalene na Mary ũcio ũngĩ nĩ moyanire, na makiuga nĩ mekwenda gũthiĩ nĩgetha makarore ũhoro ũcio wa mbĩrĩra wa Jesũ, harĩa Jesũ akometio. Na kĩrĩkanĩro nĩ kĩratwĩra wega mũno ciugo-inĩ ciake cia kĩrĩkanĩro ũhoro ũcio wa kũriũka kwa Jesũ. Tũkona Mary Magdalene na Mary ũcio ũngĩ nĩ mathire, na mathiĩ magĩkora mbĩrĩra ndĩrĩ ho, Jesũ ndarĩ mbĩrĩra-inĩ, nĩ arĩkĩtie kũriũka. Na mũraika nĩ amerire atĩrĩrĩ, kaĩ mũretha Jesũ ũrĩkũ? Na Jesũ ũrĩa mũretha wambirwo rĩ, nĩ ariũkĩte. Na tũrerwo kũriũka kwa Jesũ kwĩna hinya mũnene ũrĩa Jesũ atũhete, tondũ kũriũka gwake nĩkuo kũratũhe thayũ. Kũriũka kwa Jesũ nĩkuo kũratũhe gĩkeno. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, atumia aya nĩ merirwo mathiĩ na ihenya, mathiĩ makenete, mathiĩ matware ũhoro ũrĩa mwega, no nĩ matukanagia gũkena na guoya, no makĩrwo mathiĩ makaheane ũhoro mwega, mere arutwo a Jesũ macemanie nake Galili. Na nĩ tũrona maandĩko magĩtwĩra atĩrĩrĩ, atumia magĩthiĩ mahiũhĩte makenete, magĩthiĩ makiuga ũhoro ũyũ nĩ wa kuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũrendwo nĩ ũhoro mũhiũ ihinda rĩrĩ tũthiĩ na ihenya tũkere andũ Jesũ nĩ ariũkĩte. Na twamenyithia andũ Jesũ nĩ ariũkĩte rĩ, nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na thayũ, tondũ hinya wa Jesũ nĩguo ũratũtwaranĩria. Mahinda maya kwĩna ũritũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kanitha-inĩ witũ wothe, makanitha ona gũtirĩ twakorwo na mũthenya ũngĩ wa kiumia gũkorwo tũrahunjĩria andũ me mũciĩ, tũracemanagia makanitha-inĩ. Mũrimũ ũkĩte rĩ, Jesũ akĩriũkĩte na nĩ egũtũtwaranĩria. Andũ akwa ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũikare mwetereire Mwathani, na tũikare twĩharĩirie kũrĩ Mwathani, tondũ nĩ ariũkĩte na nĩ egũtũhe hinya mwerũ. Mwathani ũcio rĩ, nĩwe ndĩrakwĩra ũmũthĩ na ngakwĩrĩra, tigai gwĩtigĩra ũhoro wa mũrimũ wa corona, ona woka tondũ nĩ ũgũkĩte, twĩna Jesũ. Na ithuĩ rĩ, tondũ nĩ akuire na akĩriũka rĩ, mĩtunda ĩrĩa ahũrirwo rĩ, nĩ ĩgũtũhonia. Nĩ ndamũneana kũrĩ Mwathani, na ngwenda kũmũhoera Mwathani, ikarania na ndugu ciakwa harĩa othe marĩ, mahe thayũ waku, tondũ Mwathani nĩ makwendete. Ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen.